ngai agikumenyerere na agigutongorie maundu-ini ni tukoretwo twauga ithari ri tukorwo tukiaria uteti ni twakorwo twamuramura magatheti na hari ni uhoro uri guthira ni wathira macio ni twarikia ma magatheti riu njetikiria twarie uhoro wigi andu ethi na uteti odumwe na itemi riao na thiini wa studio twina MCA wa kwamurwo ni kiama kia UDA kuma county ya Nyeri etagwo Koi wa thoko ya Mudavadi. Koi wa thoko ya Mudavadi geitheka sana na karibu sana. Thengi muno. Na nidakena ni ukorwo guku kwa Inooro. Thengi ngeithi nyingi kuma kuri andu a Nyeri tongoretio ni Deputy President Rigathi wa Gachagua ndatumwo ni mwarimu Mutahi wa Kahiga na mubunge wakwa wa Tetu witagwo Geoffrey Wandeto na andu a thoko ya Mudavadi ni makugeithia neguo yatirire tutanathie muno yetirwo thoko ya Mudavadi niki yahingurirwo ni ithe wa CS Mudavadi igitanio nake nundu wa mundu toy thoko eyo hana atia niki kiendagio kuo thoko ya Mudavadi ikoragwo stage ya kianda haria 2NK opposite Central Bookshop kou gukoragwo na thoko igiri imwe ni ya cereals na riu mwena witu uria ni wa general shops ni gukoragwo na furniture ni gukoragwo na andu aya electronics ikoragwo igayanitio maita meri wow tareke twajie na agikoni kuigua ari wega gutwira rugano rwaku rwa gukorwo musiasa haria umete ginya ru gakorwo tondu kunominate tondu ni gisiasa itiko tatuheka story gaku nundu wa mundu takuwe Koi ni gisiasa ini majue Emma na ni the youngest MCA I'm 23 years old. Una miaka 23? Siasa ndabirie ndina 18 years ndauma form 4 ndarikia immediately ndathire joinite politics nirio ciakoretwo cia shikathing ngikorera ni hingo ya gwikira Uhuru Ruto campaign ngijoin team yetagwo Warembo na Uhuru Ruto tugika campaign 2017 ni MC uria ndekagira etagwo Paul Kanyari uria rari MC wa Rwari Ward oya giti akijoya wabici-ini yake kumania na hau ndutroka ici cia 2022 ngika county politics Deputy President Rigathi wa Gachagua akiona kio giakwa akijoya national team akijikia campaign yake ya Deputy President kumania na hau tugika campaigns tugika kio kia mundu nikio kiramukinyiria hari ari kuringana kio giakwa Deputy President Rigathi wa Gachagua mena Mutahi mwarimu wa Kahiga mara forward rate riakwa na ndira nominate ni kiama kia UDA riu kiama kia UDA kira kunominatire group iriko kana ruhonge ni ruriko yani we wa ndugamirire mbeu njithi youth wiro hana atia ni mwanjitie wira ni twanjitie ni twambitie kuthi ku table motions bunge-ini na turacokereria February 14th hau niho tukambia gutwara motions iria mundu andikite na oturio hau ni tani hena motion ya mbere iria nyandikite ya special funds for youths special funds ni gukoragwo nayo no ukona youth matirahota ku access besha icio kuringana na conditions iria cikoragwo kuo ukaigwa ko ni ta muyuthi agetio title ugetio logbook ugakorwo na guarantors riu mundu tani kama uri ingiruta title naku ona dio ile hana logbook ingiruta ku na miaka yo yako so ni ndenda kwandika motion iria ikweheria conditions imwe dito ta icio irehetwo mawatho arte yuthi gutie muyuthi utangihota ku access besha icio tondu besha ciekuo no aria ma access agania nini mwa ha turari horo wa specifically county ya Nyeri ni ya Nyeri haya iyo ni motion imwe kana ni undu umwe ni na mbere undu ungi ni horo wa agriculture ya kuira yuthi nitwitikire kuoya agriculture azin urimi uyu witu Nyeri muno ni omeni iria ini kundu turimaga macani kahua iria riu ni ndenda tukorwo na iria ya kuonia muyuthi ati despite gukorwo ati ndina wira wa biciri urimi still no ndehere kindu igakorwo riu ta nona Rigathi wa Gachagua to waraheirwo department iyo
ati gutigukorwo na mundu gatagati ka murimi na mwendia so at least angihota gutwehereria broker icio ri ni turionaga kindu muhuko yes haya ucio ni uhoro wa urimi hihi we no ndungi no ugweta matatu kana mana ndungi still ni uhoro wa talents talents shitu muno good deal na uhoro wa sports ta Nyeri ntukoragwo na irafu igire kimwe gitagwo Marafiki FC na kingi gitagwo Rware FC ni wonaga mbeu njithi ni rahota guthi ku onania talent yao through that sports activities na nturenda gukoragwo nginya ti kiria clubs shinini ri still ni shikuhota gukinya ta ithwe Marafiki aria tukinyite kana ta haria Rware City ekinyite yes good nurona ni ukuhitukirio buga ni gukuhitukiria ni kuhitukiria buga itu nturi uiguano now since motion iyo ni guteithiriria ri ni guteithia youth itu ri ni makuhitukiria niguo hihi ni undu wa mundu toy wira wa MCA nominated ni uriku ukiringithania na MCA wa guthurwo ni akoragwo na specific ward riu tani ndiri na ward nie wira akwa ni mbeu njithi no urugamirire Kieni no urugamirire Tetu no urugamirire Nyeri so ithwe kiria tuko twagite no ward niguo ema koi watho kwa Mudavadi wina miaka 23 na tayari we nominate MCA county ya Nyeri na siasa washeje waima form 4 wina miaka 18 yes nike ya kugushiriri siasa ine bujuge siasa ni passion ni undu ukoragwo kumania na mundu tondu ndungika undu through kuringiririo niguo tondu tani riu ni passion yakwa yatumire nyende uteti na through uteti ucio nona kiyo yakwa nani gikindeithia so no njugire ni passion it's all about passion niki wenda kuona gigicenjia thiini wa uturo wa andu uria tuikaraga muno ni uhoro wa economy ria bururi witu ukona maisha mari iguru muno oko ni ta andu mundu nginya ni thiko ici aria tukinyite mundu nginya ni arimo ni kwigurira kindu ni uria maisha mathiete iguru so garama yo tore ngikuruka thiri mundu no igwa kenete tondu guti undu tangihota gwika kuringana na uturo uria uhana niwe we umwe wao aria megucenjia uguo ukire thiini wa bunga we mwe wale meguthiĩ gucenjia maundu macio urona rucio rwaku atia siasa-ini no njugire ndrona rucio rwakwa rukigacira 2022 ngĩingĩra ri nikio giakwa kirandeithirie no 2027 ndrenda maratathi makaria no iwa ndaingĩrire siasa-ini ndi form 4 ndrenda maratathi makwa makaria no jethe position nene na to nginya ikorwo ni yako nominate riu no ikorwo ni elected no jethe maundu ta ma chief officers ma CECs kurigana haria nguko ndakinya githomo niguo good wish you all the best thank you uhoro wa kurima youth mekurima kuna matire na migunda niguo manjiraga hau ni uhoro wa tondu onani mwenyewe ndiri onani no jaririe na muciari wakwa agitikire kuhe handu na onokorwo amwe aciari aitu matikire na handu no nitukoragwo na centers ici cikoragwo cia okoni ta Nyeri nturi wa Mbugo farm riu nona no uthire warie nao na no muthire as a group na riu ona guthie as a group riu no nginya mukorwo riu muri registered company o mathina maya turauga muko company ungikorwo na undu waku we mwenyewe ri mutingihota kuachi ungihota kuachieve ri wika no ikorirwo through a group okay dikana kwanyu Nyeri muhesh kwina thina wa njohi kwina wo muingi muno mureciria ati uhoro ucio uhoro wa na ndigagwo sorry tu hanini ngurenge ndigagwo tugaga twina mathina nikina no njohi turanyua ndi ndahota kuelewa ni kuraringana ni njohi muthemba uriku ni kuri njohi ya ikeno na ni kuri njohi ino irathukia andu na niyo uraigwa muno nirahuranwo nayo ni thirikari ino itu riu ko ni ta Nyeri ni kuri hotspots iria ungiuga kuria njohi ino yendagirio ni erugagirwo na kwihingo ona deputy president Rigathi wa Gachagua rokite na arathana andu acio mararuga na aria marendia nginya ndawa cia kurevia makorwo manyitwo no through we regional commissioner kwa kuruta wira
nyatikire ikinya riake. So ithuĩ ũndũ ũrĩa tũngĩka naguo no twethire job opportunities tondũ ndũngĩkĩruta mũndũ njohi-inĩ na ndũrĩ kũrĩa ũramũtwara, na amwe tũmatware rehabilitation centers, twamatwara kũu mũndũ akacenjia ũgoka ũgatransform ũgatuĩka mũndũ ũngĩ. No a transform ũrĩ no nginya ũkorwo wetheirwo okorwo nĩ ta wĩra, tondũ ndũngĩ transform mũndũ nyingĩ ũkĩmũige hau mũciĩ. So job opportunities ici turauga nicio turetherera thirikari-inĩ. Warora county yaku ya Nyeri kana county yanyu ya Nyeri, nĩ mĩekere korona ĩngĩyumĩria kuo andũ aitũ mangĩhota kuona mawĩra? Nĩ gũgũkorwo na recruitments cia wĩra kuma February, nĩ gũkorwo na vacancies thirikari-inĩ. No still nĩ gũkoragwo na wĩra ta wa kazi kwa vijana, ũngĩcokereria rĩ andũ aingĩ kũu nĩkuo mahotaga gũthiĩ, tondũ ti andũ othe mangĩiganĩra wabici. So andũ arĩa aingĩ mũno rĩ tũmamotivateaga okorwo nĩ ta kazi kwa vijana, waigua nĩ kũroyanwo kanjũ magathiĩ maka-enroll kũndũ ta kũu. Tiga ĩno ya kwandĩkwo nĩ thirikari rĩ, tondũ merĩti ma thirikari, tiga macio rĩ, he mĩeke ĩngĩ hihi ĩkũu county yothe ya Nyeri muonaga mũrĩ ta atongoria mũkona tũngĩkona haha nĩ twekĩra na ngiri ĩmwe, tũngĩkona haha nĩ twekĩra ngiri ĩmwe? Nĩ kũrĩ maũndũ meho hihi? Maũndũ ta macio matiagaga, kwĩna vacancies we. Okorwo nĩ ta thibitarĩ-inĩ rĩ, no twende mũndũ ũkũhota gũ-supply okorwo nĩ ta ndawa, aga-supplyĩra county. Okorwo nĩ ta wĩra wa barabara, nĩ kũrĩ bara iria ciakagwo, ũgakora twandĩka anake aitũ magathiĩ makarutaga wĩra kũu, onao at least tũkahota gũkũria itũra ritũ. Nĩguo. Haya, nĩ wĩcirĩtie hena ũndũ mwega mũno ndaigua wauga Emma, special funds ya youth. Youth ĩno no njĩragwo atĩ moyaga mbeca magathiĩ makahũthĩra hihi na ũndũ ũrĩa ũtauma gĩtũmi kĩoe mbeca na kaga kũrĩha. Hau atĩa ũhatho koiga atĩa, yani tathaũra makĩria motion ũrabanga? Ũhoro wa motion nĩ mũyuthi oya mbeca rĩ, mũndũ agĩũka kuoya mbeca nĩ akoragwo abangĩire gĩtũmi kĩa kuoya mbia icio. No ũkoraga nĩ ta excitement, ũgatuĩka over excited, maybe nĩ kĩgĩna kĩrĩa ũkũheo, ũgakora ĩmĩrĩ uma nayo tiyo ũrahota kũ achieve. Na hihi okorwo nĩ ta gũbangĩte kwambia gabiacara, ũgekora nĩ wambia gwĩta arata wĩna mbeca, mũgathiĩ ikeno, ciathira rĩ nĩho ũremagwo nĩ kũrĩha, na rĩmwe nĩ kũrĩha rĩ rĩu thirikari nĩyo ĩgũ-take ikinya. Ti atĩ ona mũndũ nĩ akoragwo na thĩna akĩoya, nĩ kĩgĩna kĩrĩa ngoneagwo ũgatuĩka over excited, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ maremwo nĩ kũrĩha. Youth ĩno tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkĩarangagia nao rĩ, tondũ nĩwe mũtongoria wao tũkiuga kũrĩa ka assembly ya county ya Nyeri, rika rĩrĩ rĩanyu gatagatĩ ka mĩaka 20 tuge nginya 30 kana tuwe 20 nginya 25 to 30, meciragia atĩa? Nĩkĩ kĩmathumbũra meciria-inĩ mao ũhoro-inĩ wake ũtũũro bũrũri ũrĩa ũhana, mangĩenda atĩa wamathikĩrĩria? Andũ aingĩ kĩrĩa ũiguaga makiuga marenda wĩra, ti atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene, wĩra nĩguo andũ makorwo magĩbatara. Rĩu tani andũ arĩa njemanĩtie nao arika rĩa kũigua mũndũ ndũkĩnjethere wĩra nginya harĩa ũkinyĩte, tondũ mũndũ ũkona ndarĩ na ũndũ areka mũciĩ, arabu wakorwo ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka, hau nĩho wambagia kũingĩra into drugs, ũkaingĩra maũndũ-inĩ okorwo nĩ ta mokora, ũkaigua maũndũ ma wĩici, ũgekora ũrĩa among hau. So andũ aingĩ youth aitũ kwaga wĩra rĩ, kĩu nĩkĩo kĩmatangaga mũno. Kwaga wĩra. Haya, gĩtaũ captain nĩ athurirwo nake na njĩra ngũgeithia mũno, nĩ mwakiginyana mũno mĩaka mĩingĩ mũno mũgetha ũtongoria mũno. Thirikari ĩyo nĩtwamĩetha na kĩo, ĩno ĩkuo ĩno rĩ nĩtwamĩetha we, tũtirakomaga tũgĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ tũgĩetha kura, nĩyo tũratindĩkĩtwo. Na ĩrakĩrwo atĩ ndĩahotanire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aca Kamau nĩ kũrĩ igoti
na nĩ kũrĩ ABC. So mũndũ wothe ũngĩkorwo na cira rĩ abatie gũthiĩ igoti-inĩ, na igoti nĩrĩo rĩbatie gũtwĩra njĩra ĩrĩa twahotanire nayo, kana okorwo tũtiahotanire rĩ igoti no rĩo rĩngĩtwĩra. Igoti nĩrĩa tuire itua Yes. na rĩgĩkiuga nĩ mwahotanire, no rĩu kwĩna wĩira ũngĩ wĩyumĩrĩtie wa atĩ kururĩra kiugo atĩ mũtiahotanire, na rĩu kwagĩrĩire gũke ũthuthuria wa United Nations na Commonwealth. Ebu njuge Kamau, ihinda rĩrĩ tũkinyĩte ti ihinda rĩa siasa. Siasa nĩ twarĩkirie, rĩu nĩ hingo ya kũrutĩra andũ wĩra. Okorwo nĩ ta mũndũ ena blame ĩyo atĩ tũtiahotanire rĩ, reke United Nations magĩũke ũguo marauga, magĩke ũthuthuria wao, tũkiugue ũrĩa marauga. No ithuĩ tũĩ igoti, as long as ndirona hena difference ya United Nations na igoti ritũ, ndirona hena difference. So igoti ritũ ũrĩa rĩatuire rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Ona aya moka no ũguo makauga, ũguo magoka gũtwĩra. Kũrĩa matũũra-inĩ rĩ, na no ngĩthiaga kuo ĩ, ndikori ũguo njĩrwo njikaraga Nairobi rĩ, andũ maroiga atĩa ũhoro wa ũtongoria witũ kana mana ũrĩa gũikaire, ngarama ya ũtũũro, ciaca ici ciĩkuo, and all that. Tũraigua andũ makiuga atĩa? Ngarama ya ũtũũro ĩrĩ igũrũ, na ona ithuĩ enyewe nĩtũra request president witũ nĩ agerie gwetha solutions ũtũũro ũcoke thĩ hanini, tondũ ta tũgĩka campaign nĩma nĩtwerĩire andũ ũtũũro nĩ ũgũthiĩ thĩ, nĩtũkũnyihia indo, korwo ta mũtu nĩ ũkuma igana. Rĩu nĩ hingo ya implement maũndũ macio, na president witũ nĩtũkũmũ-insist mũno na nĩ agũtũteithĩrĩria maũndũ maya mothe twaugire mahote kũhinga, tondũ okorwo nĩ ta ũtũũro rĩ, we nĩtuge ũrĩ igũrũ na ti hega harĩa tũkinyĩte. Haya, ũgĩciria kwa meciria maku, na ndero ngũgĩthia nĩ Mr. Jagon aranjĩra nĩ mũrata waku mũno, kwa meciria maku ũgĩciria nĩkĩ kĩratũma maũndũ no kũgĩa maragĩa goro, na nĩ twerĩtwo maũndũ nĩ megũka thĩ thikũ igana rĩmwe, thirikari njerũ yoka, na rĩu ĩna makĩria ma thikũ igana rĩa 40. President akĩoya thirikari ĩno arakorire ina mathirĩ, arakorire AMT. So no tugire until ahote kũthinga mathenya marĩa arakorire, no rĩo angĩhota gũcenjia mũtũrĩre. Rĩu ta rĩu ndathikagĩrĩria deputy president Rigathi wa Gachagua ũrĩa araugaga atĩ kuma rĩrĩa twaingĩrire thirikari we atũragwo araga rũhi, tũteithĩrĩrio at least ahota gũthingathinga mathenya marĩa marĩ kuo rĩ, hau nĩho maũndũ maitũ makũhota gũthiĩ na mbere. Okorwo rĩ ta mũtu nĩ ũgũikũrũka mbei, ahota gũthinga mathenya maya arakorire nĩguo. Haya, thengio. Mbũrũ Matigari rĩ arauga akuonaga agakena, nĩ ũkenagia andũ aingĩ kũrĩa kwanyu kaunti ya Nyĩrĩ, na ndaigua tawe wa Tetu. Tetu nĩ gũciarĩrwo Kĩandũ. Kĩandũ. Rĩu nĩgetha nominatwo rĩ, kana nĩgetha mũheo nominations, nĩ interview mwĩkithagio? Nĩ apply-aga na ũga-submit documents iria wĩtĩtio nĩ kĩama. Wa submit rĩu kĩama nĩkĩo gĩchuzaga okorwo nĩ ũhĩtũkĩte, okorwo indo iria ciothe cirabatarania nĩ ũhotete gũkinyĩria ikero, nĩcio cigũkũhe wĩra. No ngade akũritũhĩria? Aca. Njoroge Junior nĩ arakũgeithia. Ũyũ nĩ mwandĩki wa ngathĩti, mũhũri mbica cia ngathĩti, aranjĩra geithia mũhesh mũno. She's composed, articulate and ready to serve her people. Njoroge Junior. Itatwĩra atĩrĩrĩ, tũiguaga atĩ MCA nĩ maikagio mũhuko nĩ magavana, MCA magakiraki, gũtirĩ ũkaria. Ona ta kwanyu Nyĩrĩ nĩ gwakirirwo mũno. Nĩ mũhuko mũikĩtio? Aca, ithuĩ Nyĩrĩ tũkirĩte tũgĩciria ũrĩa tũkũrutĩra andũ wĩra. Ithuĩ mwarimũ Mũtahi wa Kahiga ndatũikĩtie mũhuko, ithuĩ nĩ wĩra tũreciria ũrĩa tũkũrutĩra Wanjikũ. Waigua gũtarĩ na inegene rĩ, kaunti itũ ĩhorerete tũgĩciria, no tũtikĩtio mũhuko nĩ mũndũ. Na okorwo nĩ acio angĩ nĩmaikagio rĩ, kaunti ya Nyĩrĩ, aca, ithuĩ tũtirĩ hau. We ndũngĩikio mũhuko? Aca.
Okay. Good. Ndero ni maina food kama ugeithia mushimi wakoi ni arashira wega na aguthikiria ni araigwa no uthi haraihu hari mundu urashaya etagwo Ndungu wa Kanje arashaya ni tondu wa uhoro uyu tuonaga wa ciana nyingi cia iretu kuhanda tene nao anake kwaga kuhikania hii ni undu wa kwaga mbeca tajira atiriri ungimatara atia na ndiwe uhoro wa tuiritu ukona mundu ucio ndakinyete wa gutuika mami no ne gatuika mami ndiriwe goci ndito kama ukwaria tondu uhoro wa airetu kuhanda ri amwe ao ni tuge 90% ti kwenda mathina maria maingi airetu mageragira na mostly icagi-ini ri ni ugakora muiretu ni arabatara hihi tauru ciake ciotheru mamu wao kana ithe ndari na hinya wa kumugurira kairetu kauga gokaga kahenererio ni mundu okuma ku gicagi-ini kamwira wokari ni ngukugurira tauro ugakora kairetu ni kagia ihu ihinda ritakinyite 90% no thugire ndikoragwo eri kwenda 10% niyo tungiuga ni kwenda boy child nayo ni thirite muno nginya society-ini kuga uhoro wakwa kuhikania ri aingi urarigwo urahikia mundu winaki ugakora mundu hihi ndari na kindu ati angihota hihi kuikara na family auge oko ni ta nguhikia muiretu tuikare nake tuye ciana matuike aciari ugakora boy child ni ahinyiririka tondu ndari na wira na koni ari na wira ri no ahote kugia na family haya he mundu rajira atiriri ni ari passion nene muno uhoro wigi environment sustainability and community development arenda kuona uria munginyitana nake kuruta mawira macio tondu ni araigwa no enda ku give back to ndiramenya kana mundu rume kana mutumia no ni aruga because I have always wanted to give back to my home county mundu no anyitanira na nyumba ile mundu kana nyu andu acia samoda mwana mundu akagwe kodo mukona tari kumuhura ramu acha ni kuraringana nu mundu riu taniri despite guko de siasa iniri bado ni dio na go community ini utani ni uguthi ugore othoko ota kawaida ta igore turari recess ni ukongora thoko ona ndauma haha guthi othiete othoko ini so ni kuringana na mundu ngiuga ni wana siasa othe ni kuringana na mundu kibinafsi utani angioka tushire ri tuone ni undu tungiteithia andu ri no turute wira nake niguo uthia thoko kwendia kana okwaria na andu ikoragwo iri general shop o haria ndiraturaga hai andu no umaho tondu ati no watuika mwezi ni ona andu aingi ungienda kunyita no ngorire thoko-ini itu no ngioka urie ku iguti mundu to haria ngukuru riu ri wagethi hau ri maundu ma county ukamenya atia thaici twi recess mu recess uthia ngoya recess no twacoka bunge ri ni hinya kungora aya good he mundu etagwo kahuni ndika ni cege uria wa kuria cege wa kahuni geithe karucini arajira kamuguri MCA koi wa thoko ya Mudavadi arugamire hi kamite iriko thini wa bunge ya county ya Nyeri ni kamite iriko heto dina environment the member the committee ya health the vice chair wa trade na the committee igi ya bunge itagwo ABC hiyo niyo ifangaga agenda cia businesses cia bunge reke niĩ ngũrie ciũria cia rĩrĩ trade ndaigua hau ta wĩna gĩturwa mũgwĩka tena licenses nĩ tũrabanga ũrĩa tũngĩnyihia marĩhi okorwo nĩ ta ma andũ a Nyeri ebunjarĩrie Nyeri tondũ haswa niĩ nĩkuo ndĩradeal nakuo ithuĩ nĩ tũkũnyihanyihĩria andũ license okorwo nĩ ta ithuĩ per month ebunjarie rĩu tutige kurora licenses tondu iyo iri cheap hanini ni turore ya marihaga receipts cia pa every month oko ni ta ithu turihaga 450 that is 10 bob per day niguo itaragwo kuria wa kanjo
so ni ndrabangaga tuikuruki at least 50 eno yeherio tumatinirie ukage 400 per month. Andu a licenses ukoraga turariha 3000 to 4000 ni kuraringana riu na biashara yaku uri hana. Andu aria orona mawira matirathi wega ri tugerie kunyihanyihia no ko ni tandu a wine and spirits andu ta supermarkets acio ni hinya muno kunyihanyihia tenda ko deal na murimi munini neguo haya good ndenda tuhomuke tondu ni thaa igire twacokereria ni guthina mbere na kurora maoni na ciuria iria muroria thini wa studio. Twina MC uria wa miaka minini muno thini wa bururi wa Kenya. MC wa kwa muretagwo Emma Koi wa thoko ya Mudavadi amuritwo kuria county-ini ya Nyeri ari MC wa kora maundu ma mbeu njithe thini wa county ya Nyeri na kiama kia UDA. Miaka yake ni 23. Ciuria ingi ndirerwo nguria ndikota gukuria tondu ti ciuria cia kuriria TV-ini na ti ciuria cia ukuria wa county. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Airwave Properties Limited nituragwetera broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika 5 kuma Mai Mahiu town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port SGR pipeline na magi yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora ukawaficini citu Mai Mahiu town Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen yaku Wave Properties Limited. Mugoda ni title. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Good. Thank you. Gethina mbere na kwirorera Inooro TV studio twina Emma Koi wa thoko ya Mudavadi MCA wa kwamurwo kuria county-ini ya Nyeri ni kiama kia UDA akora kirora maundu ma youth egori atiriri na ni uragithio ni njamba wa makutano na arauga wicambeki mwega witu uhotaga atia kuringana na miaka yaku na position iria wina cio kuhurana na criticism rero kurutwa mahetia witiragia atia uhotaga atia gucagurania ucio ndigocokeria uyu no njokeria ici ni cia kwaria ici ti cia kwaria
ndio na tondu na ithu hano tuikaragirwo ta riu tukuru kuringanaga na mundu kamba ugetikira no urutwo mahitia anytime especially uri in public no uri public figure ni ugakorwo we set no ndikoragwo ari undu muhuthu tondu ni uguthita siasa-ini ukauga point ukaigwa andu makauga acio uguo tigwo tukwendaga kana ugakorwo riu na ta kuri andu aria marasaidi nawe na angi ni marahurana nawe ndikoragwo ari undu muhuthu especially hari andu ta ithu anini ri ni kaundu kari no ritu no ni ugakorwo wiyitikirite na ugakorwo ready to be corrected anytime riu tuga aria mararegana nawe aria marahurana nawe ri umakuaga atia we umoyaga atia ndungimakua no ritu tondu mena right ya gukorwo na stand yao ni nani right yakwa ya gukorwo na stand yakwa ni ngoragwo nditikirite ati ndaugo wona ukorwo tigwo amwe marenda ri ni hena reason ire ikoragwo ndina reason yakwa njega ri na iguteithia andu ri ucio niguo nduria njigua ngeneire no kuhurwo ri utiko we kuhuthu gako gekwa rugano siasa-ini na muingi-ini ngenia ni uri wacokia kiuria kiu thengio muno ni ukuhurwo nginya uinuka mucii no ukaigua ngoro nyinamu ni ukuhurwo ta kwina haro tugiaga nacio we ona andu amwe mundu no mundu ugakora ni kuri andu amwe marauka magakwira mawathie kuria ri ugio aya angi magoka makwira ugio ukarigwo guthikiriria ni riu tondu uheagwo maundu meri different no watu wa decision ri ukona ni uko create enemies tondu amwe no nginya maregane no uri urauga na ni we ni ukuina magoro no ugetikira na maisha magathi na mbere niguo utongoria ti muhuthu kazana kabisa. Haya she is a young wise lady hakuacha kufanya biashara yake. It seems power did not change her. Does she have a dream of going for an elective seat? And what have been her biggest challenge so far? Joshua Mwangi. Did na dream we ya gukarugama any position nwaga undu ukwiyumiria thaici ni dream yakwa ni hote guthoma makiria ngahota ku serve andu the in a better position not position ya gukarugama nwaga undu ukwiyumiria thaici niguo gia kere kiuma your biggest challenge so far. Challenge ya nayo muno ni age ni ukoraga ndina andu senior muno bunge kana thirikari-ini ukaremwo oko wina issue ukaremwo kuiturura niguo yocio wa miaka ngakora riu twina tawe bunge-ini ni ndirenda kuuga undu no ngona kama uno ari hura kuringana na age yakwa tondu kwi motion ingirehe we wone ndiri na impact we riu challenge ya miaka kaingi ni koragwo fia harini tondu ni uretigira ka nginya riu ingikona ka issue gakwa ri ni ndire na mundu arika ria kwa bunge ni nguigwa hinya guthi ku address kabadio ni thina yakwa ngirete no ndingihota kwaria age yakwa kaingi ni ndeyagira thina no to speak okoi magakanya asha ni nie gukorwo ndireigwa ndi comfortable ngakora age itu ni gap ni difference ni nene muno ati ingikorwo na undu wakwa personal ni ukuremwo ku address na ku address mundu aguteithie when na that fear not kwenda no chance do koimo bunge ni ukuheo na wari no we ni uraigwa hari undu utigitie no tikokomo asha ona matitu tritaga uru ni ni kuigwa ndire comfortable warora age difference yakwa na utio na mundu ukuharacaga okay ro hage kwate nani wake nominate ro ona maundu ma thirikari macio matimakagia ndauga maundu makwa personal maundu maku personal ma thirikari guti mundu tangishia nake tu maundu twaku tu okay ndanyita kogo ti maundu ma kiria ni asha maundu ma thirikari macio matiririka macio matiririka kau ni kega mau matiririka ni kangenia ni ngurigetwo riu haha naho he gugicoka ke wathi atia
Nĩ ndona ũrĩa ũrauga mĩaka yaku rĩ nawe na tũmaũndũ twaku nawe rĩ no ũrigwo gũcĩa nao tondũ rĩu ningĩ wauma na gũkũ mũingĩ-inĩ na guo metereire gĩcambio amwe nĩ ndona ũrĩa ũrauga haya good nona atĩ we ndwatigire wĩra waku kũrĩa thoko ũguo nĩ kuga ũndũ ndwakũingĩrire atĩ wĩna power atĩ rĩu nĩ watuĩka mheshimiwa nĩ watuĩka MCA we no ũrathiĩ na mbere na nĩyo nĩ factor na okorwo nĩ ta thoko ngĩngora rĩ okorwo nĩ ta customer kũgũraga igua ndĩtwo mheshimiwa nĩ atuĩkaga surprised tondũ kũngora kũ njĩkĩrĩte waburoni ta kawaida okorwo nĩ change nĩ kũngora kũ ngĩteng'erera so power ndĩanyingĩrire that much tigo rĩrĩa twĩ bunge ũgakorwo atĩ wĩna two issues na agendas rĩ power harĩ nĩ ti ũndũ wa atĩ rĩu ũkũma andũ kũu atĩ wĩkĩrĩa hau nĩ hega hakĩũria gĩoka yes kĩũria gĩkĩ agĩcokia Dan Mũkũrinũ wa Kĩandu akoragia how does it feel as a youth at a young age working with older people is there any intimidation due to your age how gĩthe ndwacokia no kĩmũndũ no kĩwĩra nĩ ũgũtindĩkana nao gĩthirikari-inĩ gũtikoragwo na age atĩ ndĩna mĩaka mĩnini nawe wĩna mĩaka mĩingĩ aca hau nĩ wĩra tũraruta no by the way no inyuothe aingĩ anyu mũrĩ a kĩama kĩa UDA bunge ithuothe twĩ Kenya Kwanza tiga andũ ana independent angĩ othe nĩ UDA na ANC ũmwe na ANC ndĩonake no Kenya Kwanza rĩu koguo hatirĩ ngarari nyingĩ cia kũhĩtũkia ũndũ aca nĩ hinya tondũ ithuothe no atũrĩ kĩama-inĩ kĩmwe mũtikararanagia aca ithuĩ bunge itũ kwanza tũkoragwo tũrĩ ahoreru mũno mũndũ okona ũndũ nĩ ihenya nĩ tũgathi tũhetũkĩtie as long as nĩ ũndũ ũgũteithia Wanjikũ ithuĩ tũthiaga tũhetũkĩtie haya ndĩrerwo atĩrĩrĩ ndĩrerwo nyambe ngũre hongera mĩaka yaku na ũkorwo wĩ MCA hongera nĩ Ngai gũkinyĩtie hau kũi Nyĩrĩ kwĩna street boys aingĩ mũno na magĩrĩirwo gũkorwo makĩoywo matwarwo cukuru na nĩ tũyuthi mũrameciria atĩa aya ta amwe nĩ matwarĩtwo no ũgakora challenge yao matihotaga kweheranĩra na street boy ũcio mũkamatwara kũndũ hihi macenjio no aingĩ ao nĩ kũra moraga tondũ ta kũrĩ amwe mateithĩtio no ũgakora maracoka o street-inĩ icio thirikari yo yenyewe nĩ rathaka role yao no ũndũ ũcio kũmauma nĩ hinya okay kama ũgeithia kũi mũno no ageithĩka ndaithĩka ũyũ etagwo Rehema kuma Gakere mũreciria atĩa nĩ ũndũ wa andũ a mĩarĩro a Gakere andũ a mĩarĩro a Gakere ũndũ wa mbere makoo masupportetwo mũno nĩ thirikari na especially governor witũ okorwo nĩ ta marĩhi mao nĩ iguaga mationgagĩrĩrwo nĩ makoragwo mahetwo freedom na makaheo time ya kwara barabara tondũ kwĩ mathaa around 5:30 nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio mathiĩ bare bara mendie andũ a Gakere ũndũ tũtarĩ na ihenya nĩ kũmeheria tondũ nĩ iguaga tu propaganda thirikari nĩ kũmeheria bara acio andũ ũrĩa tũmabangĩire yani no marute biacara ciao na thayũ gũtarĩ mũndũ makũmagia message yo kai no tiwe irera no hihi no kĩke atĩ no kĩwete MCAs aingĩ arĩa marathurirwo nĩ youth nĩtiguo aingĩ ao nĩ youth ona kũrĩngĩ amwe nĩ akũrũgwo kĩrarĩ tondũ we nĩwe ũrĩ na mĩaka mĩnini no nĩ ũkora aingĩ ao me under 40 rĩu message ĩrĩa ĩroka ĩranjĩra aingĩ ao mathiĩte ikeno mĩago na njohi ndikana warĩria MCA wenzako arĩa nĩ mayuthi tawe no nĩ akũrũkũrũ hanini gũgũkĩra na ndũkametigĩre atĩ mĩaka no ikorwo ĩrĩ challenge harĩ nĩ kũmarĩria tondũ so far niĩ ndigwĩte mũndũ ũthiĩte ikeno kana mĩago-inĩ njũĩ thaa ici andũ me serious gũbangĩra Wanjikũ ũrĩa tũkũmũrutĩra wĩra so niĩ ũhoro wa ikeno no nemo tondũ ndigwĩte mũndũ ũthiĩte ikeno-inĩ okorwo nĩ ta retreat twathiĩ ũkoraga twathiĩ serious issues okorwo nĩ twathiĩ bunge nĩ maũndũ serious so no nĩ mũne kwa address since ndirĩ no ũmwe kĩu nĩ ndona ũrĩa wethema nĩ ũndũ ndũgakore haro kũrĩa ndona ũrĩa hau nĩ ndona ũrĩa weherera no nĩ sawa tondũ wata gũgĩkora haro kũrĩa wona mwacemania
Gukinyeria riu ni thiko makeria ma igana ria 40 mweri wa kenda wa 11 December to January irorete mieri hakuhi 5 kuma twa muthura ni he undu ngirugama naguo nditire naguo ohoro wa housing yes wikite atia nayo ni kana thirikari twacokia thirikari to kana tani tuge ona kwa nyunyere okay we na thirikari yanyu okay aya thirikari nyambe na thirikari ohoro wa housing president witu ni ageretie kuharakisha miako iyo na ugakora ogatagati-ini kau ni ara create vacancies na job opportunities kuria Kenya tu at least tutingiuga titatene uria mawira maragaga yes mati marakinyaniria haria ho no ni arateithiriria riu ni tani undu ingirugamia ni horo wa gwikira wifi thoko-ini hena thoko imwe yo deputy president arokite ku launch wifi andu ni marahota kwendia indo ciao through online na niwe ntu requestete muno na nturabanga maundu maingi muno since time ndiratwitikiria time ya tukoretwo nayo irari short no nturagereria gutengerania na maundu haya good hari kindu gitagwo cia gakere ni handu ni farafara iria metikagirio kwara hwaini ni ngurigetwo okay ni twaria uhoro wa riri ureciria atia kana mureciria atia mwe county ya Nyeri uhoro wigie ask when matatus will relocate to the Asian quarters stage gathua twetereire governor atuhe the way forward stage ya Asian quarter already nirikite so governor niwe tweterei atwire niri andu itu maguikuruka no ni gukoretwo na some issues na ugakora matatu imwe citirienda guikuruka na amwe matirienda kweherio ku so ni akoretwo still na haro nene akamba ageterera haro cia mbeshi horere arafu amenye andu itu maguikuruka tondu kuri aya marenda guikuruka no angi matirenda iyo stage ni koretwo na issues nyingi muno okay we MC wako nominate ri he maundu utangeka bunge na mage kone mundu wa guthurwo aca kuria tutikoragwo na mundu muthure kana mwamure kuria ithuothe tu MCs guti undu utangika karuta tuigua ati governor ni mekwalocate beja kuria MCA ri we no waroketirwo aca ndingiaroketirwo tondu ndina wodi acio kigina nio mangiaroketirwo tondu mena wodi ni ndina wodi iria ndinayo yati yaku ingineyo ndware mbeca na riu to ni urendo urute wira ri tondu riu we wita county yothe ri ukuruta atia ni kunyitanira na MCA riu tani ngoragwo nona ward yakwa ni Rware ward ni nganyitanira na MCA ucio tugakorwo close ati ingeigwo nduri ona ingikodie na kigina ri we ni ari hitukagiria munominate to igana 11 Wade 11 othe atumia aca hena arume eri haya he mundu ranjira Teresa Mushiri kuma 100 timao koino wachira wega arauga wake ya shosho wake shosho ngeithia rakugeithia he mundu mwathomaga nake witagwo Mofati muthe na Joan ni makugeithia ndaithika mwathomaga nao twathoma nao FT nyamo ni kwathomeire good nice atiriri basari mundu agikuka kuri we no muteithia ni no ndimuteithiririe through MCA wakwa wa Rware ward tondu ucio niwe ukaheo basari so ni no ndimuteithiririe kuringana na situation iria ari ndimutware okonita kuri MC ucio wakwa witagwo Bogo amuteithiririe tondu ni ndiri na kigina kana hi ta mundu ta governor kana ta MPs uguo uguo iyo no njira iria ingihota tondu ndiri na kigina ni hakiria ndona hagoda ukuri Simon arenda kumenya atiriri hari ugira ni guthondeka watho wa kugia na special fund ya youth ri
we ufagete mundu mwe kiumbe kana grupu na hi grupu ino ri akone grupu ni ya youth ta aigana na matho maria mangi meho kena kia thirikari ndungiteithika uri wika no munyitanire as a group na group iyo iconsistaga kuma andu 5 guthie na iguru so maximum the number area uguka nayo ri iyo ni kuringanaga woka na andu 50 ri ni gukuringana fund irio kuheo no ri undu ithu turenda kweheria ni kunyihanyihia conditions okoni cia title logbooks guarantors icio cia beciehere andu marihota ku access bia aya jari beba JB kumanyire town arajira kama uria koi mifango ria nayo ya matuko maroka ati tondu utie mundu onominatagwo meri nima onominatagwo rimwe akiriho wake mageka no turaga nominatagwo no agakia makia onominatagwo once ndunginominatwo maita meri ngiciria kiu kiria ni ngucoketie mucokerio ri gitone hindi yoka na ndirona tari mundu wina ka influence kuria nyira reto jari beba tondu ru nikihota kuga ati kiria giake ri ona gitinorio ni Kamau ona tuka ndikihota kuria ciothe no muno jari arenda tundihe no horo wa 2027 na hau ni gukuringana na uria ground igukiuga tondu ni gikiugaga ringana wiro ya tugukorwo twaruta ri nio makurihe points makuhe max iria ndina cio hau ru ni tukamenya uria gikeiga asante githeka muno kiruga wa thuku MCA wa Shiga Ward kuria thaya no rakugeithia ndaithika na kiruga wa thuku ni mundu urona haraihu nima tondu erorera tukiaria ona tai eno ajia gwiciria maundu mangi kiruga wa thuku mwashimi wageitheka na utindega na murute wira hamwe ithu turenda kuona riri kuona bururi witu ugikorwo gicenjia in fact acio matumentaga muno andu ta kiruga ta bunge itu nikora matumenta muno ni matwikaga mentorship programs citu twi retreats ugakora andu aya senior ithuĩ kaingĩ ni mahotaga gutu advice matwira ngithi na njira eno ni uguthie wega no ungithie uri ni urite gacira ithuĩ acio ni matwikaga mentorship njega muno ni wega uguo niki muthia gweka retreat tuthia ufanga maundu ma county tondu bunge nona ni tukoragwo na limit ya time so ukona ko wina okodi agenda hihi yegie uduri na time ndirajitikiria bunge ri tugathie handu tugacemania tugabanga taru uguo ni ta kumuthia gucemania no tucemanie nyiri handu tuge tubangane tuthie tushirire uhoro wa agenda hihi ya health tukauga ni tuthie oko ni ta handu gatitu twarie uhoro wegie basari tuone ya tukuongerera handu itu magerie guteithio mutithia Mombasa, Kisumu, Zanzibar ithuĩ tutie na time yakwa na mbeca cia Wanjiko Jaiwe tutie nayo tondu ndirega kuigua mumagarite aca ona tutie na ihenya ni butu cirerio nyiri oko tuthureirwo mugwika benchmarking mugwika ate hawe guthieta oko ni ta trenda gwika benchmarking tutigwithi Murang'a County Assembly ka tuthi Kiambu Assembly not ma kuga ati trathi gucera nja atiriri kiwanja giki ki haha gigwitwo atia Ruring'u guthiaga atia nikithia na mbere Ruring'u kiwanja kiu ni gwakwa giakagwo no ni kiambire kurugama through politics riu ni higo mubunge wa Nyeri town Duncan Maina wa Mathenge arabanga uria gigucokereria wira tondu giabatie kurika o tamu ino ingirariho ino irahitukire no through siasa cikiingiha muno na maundu maria mataga ma thirikari neguo haya gwenda kurikia na message ino nigetha nguhe kanya ucoki uria iroiga muremwo ni ndugo egwatagia nja mahiga thirikari yoyaga igoti o muthenya ria 5 billion shillings subsidy ni cieheririo uguo ni matige kuga makorire ikombe ritari kindu kana riri utheri import duty VAT pay as you earn custom duty etc
irihagwo on a daily or monthly basis. Thirikari ya UDA nerute wira matige gutura megwatagia uhuru wa Kenyatta. Mona gata kuhura mufira na kwegeria bao tari okugutha. G Moturi kumaga kedo no wandika message yo urodo ngimucokeria ukiuga ko horo koi Ithuĩ thirikari itu ya UDA gutiri undu turegwatia na tutiregwatia uhuru wa Kenyatta. Ithuĩ mathenya maria turakorire nimo turageria guthinga. Ithuĩ gutiri mundu turegwatia. Macio mathenya maya turakorire nimo turenda guthinga nigetha garama ya muturire icoke thi. Thengio muno. Wacokanyire ndukingeithaniria. Kana wina undu kwenda kumera? Ena undu hi waigua. Ngeithi nicio nyingi. Kimageithie. Ndirona mundu aikara akanjira ndimugeithie. Riu marakwira thimu-ini yaku. He no ageithio ni Njari. Kamiri wa St Mary ucio ni mweshimia tukoragwo nake bunge na ageithio ni Nadani. Na ageithio ni my cousin itagwo Kui na auntie yakwa itagwo Inakui na Rebecca ina Emmanuel a Kevin wa taxi. Neguo. Na andu a thoko ya Mudavadi. Kama uni ndakena muno ni guka haha. Ni at least ndirathingigia experience ya siasa political field ti huthuguo. No riu nae tako ni motivate goka ngari yari still no undu ratuteithiriria. Neguo. Ni ndakena muno ni guka haha. Na unjitage kaingi na kaingi. Na to mentorship to tondu when you kiwe maundu mayari. Ungeni mentor to uru. No nduka tumejure njira. Dire date mundu ni dire date andu njira. No wa mucofi ukiuma ri just head ndeke mwe. Tondu ino message ndona ijaga ingi agukuria no irehe pressure. Ati hena conflict between Miariro traders agakere na Kamukoji Mutuba market. Oyo radika kauga those traders should be relocated at Asian quarters. Ni maundu kumenya maya? Nima. Andu kuura igoro wa Kamukoji ni andu maumaga nginya Kirinyaga. Kora aya ni gukoragwo na thoko iria cikoragwo cia wira gwitu. Turi thoko ya Mudavadi, soko Mjinga, Upenia na Modern Market. Na andu aya gakere makoragwo maumite ku. Riu ni kuri andu macokete kumaga nja ya county maroka maregwatira kiharo gia Kamukoji marabaia kwenderia ku. Riu customer aingi makora mathoko-ini magathie ku Kamukoji. Na undu ucio ni utwaritwo kuri governor na ni makweherio kiwanja-ini kiu nigetha andu agakere magie na customers utoria kurakoragwo. So time niyo twetereire no governor niyo ciro ucio na ni ama promisire ni makuma. Asante. No ageithio ni MCA witagwo Wabari. Wabari. Ndagitheka muno MCA. Asante sana. Ndaugira muthenya wa Jumatatu likorogo uyo wagwite MCA. O MC agoka akorio ciuria ni andu agwake agacokia togu acokia na thengio muno he ciuria igire ndethe magukuria kiuria kia uheane namba yaku ya thimu kan kiutigana nakio. Asante sana koi. Eka tukinye hau tuma na MC uria mwithi muno thini wa bururi Emma Wangui wa thoko ya Mudavadi wa miaka 23 wa muritwa ri MCA kurora maundu ma yuthi ni kiama kia UDA county-ini ya Nyeri. Ndereti twakinye hau nigetha Njoroge wa Githinji nake oke atwarithia na mbere hau hangi ndecokereria tukirikireria tabarira Inooro rucini ithaa ria thaa 3. Reke njuga ndi mundu mukenu ndi mundu uyuritwo ni thayo muingi rucini ruru ciana iracoka cukuru. Mimi ni mama wa watoto 12 lakini niko tu na watoto 2 wale watu walioweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy